uririkane ati uhoro-ini wa mawatho ma Amedia na Perisia hatire muhingo ona kana watho uria utwitwo ni muthamaki ungihota gucoka kugarurirwo. Haha muthamaki ni yitwo maiyo na ni makionana ni ma na tondu ndi mu Persia, tondu ndi mu Media na watho ni wandikirwo ni ucinereirwo ona muthamaki ndari na se. Kamuraini ga 16 hindi ya muthamaki agigietha andu ake nao makirehe Danieli makimuikia irima-ini ria miruthi. Na riri muthamaki akira Danieli atiri uthikiririe muno, Ngai waku uria utungatagira hingo ciothe ri ndari hingo ategukuhonokia. Kirindi nikio kinyararite Danieli. Athuria ya 120 nio mamomboraicire anyabara aingi agukinyeria muthamaki uhoro. No muthamaki ni aromereria Danieli na akamwira, Ngai ucio witikitie tondu nie ni njui ni Ngai Danieli. Tondu mundu muthamaki ugwitwo Dario ni ari na experience ya mundu ugwitwo Nebukadnezaru, ni ari na experience ino ya Belshazaru, na ni amenyaga we niwe wa gatatu hindi ya Danieli. Uguo ni ari na uingi wa witikio ati Danieli no ekuhonokio ni Ngai. No aya menda kumuninithia nigetha mahote kuiya migunda, menda kumininithia nigetha mahote kuiya atumia ene, menda kumuninithia nigetha mahote kuiya atumia ndigwa, menda kumuninithia nigetha maiye mbeca cia retirement benefits mawabici-ini cia NSSF ya hindi iyo, cia PS1 ya hindi iyo, maundu ma hindi iyo. Mendaga kumuhingira maundu akue nigetha thenge ndakagiria waganu ucio uthie na mbere. Mwathani arotuiguirira tha ati ndari hingo ategukuhonokia. Kamuraini ga 17 nario ihiga ligikirehwo likiigwo muromo-ini wa irima riu, nake muthamaki akirihinga na undu wa kuricinerera ruri rwake we mwene ona rwa athani a bururi wake. Uguo noguo gwekirwo nigetha uhoro ona uriku ukonie Danieli ndukagarurwo. Gutire mundu uraugarura. No Ngai ri, Ngai gutiri undu muremaga. Mwathani arogocwo. Na riu ihiga rigikirehwo likiigwo muromo-ini wa irima riu, nake muthamaki akirihinga na undu wa kuricinerera ruri rwake we mwene ona rwa athani a bururi wake. Uguo noguo gwekirwo nigetha uhoro ona uriku ukonie Danieli ndukagarurwo. Ruri rwa muthamaki ni ruriku? Ruri rwa andu ake we mwene ni ruriku? Agiikia irima riu ria miruthi niguo mandiko maroiga, na muthamaki akihinga irima riu na akirecinerera ruri rwake we mwene ona rwa athani a bururi wake. Uguo noguo gwekirwo nigetha uhoro ona uriku ukonie Danieli ndukagarurwo. Mandiko maroiga thiini wa kamuraini ga 6:18 nake muthamaki agicoka mucii o nyumba iyo yake ya unene, nake akirara ehingite kuria irio na ndaigana kureherwo inanda iria ahuthiire kuinirwo nacio, na utuko ucio wothe akirara oritwo ni toro. Watho uyu ni muru, ni tukuuna. Watho wa Dario ni tukuuna. Riu muthamaki arara atari toro, migithie githengio iria ya meri na kune kieherio kwa muthamaki. Machefu makirwo mambe mainuke, gutiarugirwo bajia, gutiarugirwo tunyeni twa firirida, gutiarugirwo spinach, gutire tufuri twakuire, gutire tuguku twakuire. Kwa muthamaki gwikirwo. Inanda ciothe cia mugeto igithengio. Bwana asifiwe sana. Uria ahuthiire kuinirwo nigetha thia gakome ndainirwo
na kirare hingite kuria na kunywa. Niguo maandiko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na kirara oritwo ni toro. Tathikiriria igwe kamureni ka 19. No riri na riri kwaroka gukia muthamaki agiukira tene agithie ahiuhite erekeire irima-ini riu ria miruthi. Nake akuhiriria irima-ini riu Danieli ari akianirira na musakayo. Nake muthamaki akiariria Danieli akimwira atiri, Danieli we ndungata ya Ngai uria wi muoyo, Ngai waku uria tungatagira hingo ciothe ni ahotete gukuhonokia hari miruthi hihi? Ni ahotete? Nake Danieli agicokeria muthamaki akiuga atiri, we muthamaki witu urotura tene na tene, Ngai wakwa ni arandumiire muraika wake arahinga miruthi tunua, nayo ndinjikite kaundu njikitwo uguo ni undu ninyonetwo ndi muthingu maitho-ini make. Ningi mbere yaku we muthamaki witu ndire na ihitia ona rimwe. Nake muthamaki aigua uguo agikena agicanjamuka ngoro muno, agicoka agiathana ati Danieli arutwo irima-ini riu ria miruthi. Nake agikirutwo irima-ini riu na ndaigana gukorwo ekitwo kaundu ona kariku, tondu ni ehokete Ngai wake. Hinya wa andu acio wakinyite hau, ugi wao wakinyite hau. Riu megucoka meke atia hihi Mwathani? Ni utindikagwo gakinyio muico, hau ukinyitio ni andu niho ugi wao ukinyite. Bwana asifiwe sana. Ningi muthamaki kamureni ga 24, Daniel chapter 5 verse 24. Ningi muthamaki agicoka agiathana ringi akiuga ati andu aria mathingatite Danieli manyitwo marehwo o ene mena twana twao na atumia ao maikio irima-ini riu ria miruthi othe hamwe, nayo miruthi iyo ikimakiria hinya o rimwe, ikimahehenjanga mahindi ona matanakinya gitina-ini kia irima. Marugagirwo guo. Bwana asifiwe sana. Marugagirwo guo ni miruthi, nginya twana twao, nginya athuri ao, nginya atumia ao. Riu mana atumia ni ngima marugaga miciiri, ni athuri mathire guthekerera andu a Ngai na hau ri, githe nduona ukuninwo na ruciaro rwaku ni tondu wa kunyiroria Ngai. Bwana asifiwe sana. Tamaka kahi gaku ge thukuru ni kuinuka karainuka, no kagirwo gaikio irima ria miruthi tondu ithe wakwa ni anyiruririe Ngai. Hau hangĩ tutigagĩthiĩ naho na mbere rũciũ. Mũtikĩrarie thayũ, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Danieli. DJ, hey, okay. Mwaki ayure jamba jesomoranga utakaota koikoro nedo ayakanyoba yothakereka nyamikirire muragore inya ayure jamba jesomoranga utakaota koikoro nedo. Ayure jamba jesomoranga utakaota koikoro nedo ikoro ciathe cietagwo iaki na muthamaki
Jesu ndagacionya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo Theophilus TV, Murata wa